tulienda katika hospitali ya Ogembo, pakakuwa na msukosuko wa kutaka kuficha madaktari ambacho kilitokea, lakini nikasimamia ukweli wangu. Came with testicular pain and bleeding from the testicular. So we did an ultrasound. We confirmed that he had testicular torsion. Testicular torsion basically it's twisting of spermatic cord. So surgery was done the following morning on Monday. Now day 2 post-op, doing well. Thutha wa ngereweyo kuri murutu ucio wa miaka 19, maofitha borithi ni marikitie gwikia ngono arutani atatu guku makiambika mugururio wa gwethana na ungi umwe hamwe na muruti wa wira ukirikana ni marikitie gwethera thutha wa ndeto ino kumbuka. Kile naomba tu haki yake itimishwe. Tumekamilisha uchunguzi, tumekamata washukiwa 3 na 2 bado wako mbioni, tunaendelea kuwatafuta. Atatu acio meregereirwo gukinywo igoti-ini muthenya wa rucio, ciiko ciarutwo gutungio bara ya gitugutanio ikioneka kuongerereka Kisii na Nyamira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Waboi. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro hwaine na gukinyeria hau tukinyete. Tukwamba tuikire no turacokereria na ripoti makiria. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina gimeno no ikalile muno we. Wena akane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinagia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tosherara roiro kana utohorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kirana. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyama tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches at light in one strike. Fire for your hustle. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Hello? Katurete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cokaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLP. License number 416. ShopBakey.com.
Itacokereria tugutware kaunti-ini ya Kiambu. Kuna kwa kaunti-ini ya Kiambu CC wa kigina thirikari-ini o ya kaunti ya Kiambu ni ahaguritwo. Nancy Njeri Kiroba ahaguritwo ni MCA 56 aria maikitie kura ya kunyita ndereti o baru, eri maga kunyita ndereti o baru na umwe aga guikia kura. Hindi ya kureria ndereti o ya kuhagura Njeri MCA 56 a Kiambu matinekinya thiini wa giikaro kia bunge. Na kwa Charles Gikuga wa Kariuki atida neno ni riboti iria tuhariri. Kamiti ya MCA atano ni thurito niguo guthuthuria mahitia maria CEC wa kigina wa kaunti ya Kiambu Nancy Njeri Kiroba athitangirwo na kwendekithio ahagurwo kuma wabici yake. Shall appoint a select committee comprising 5 of its members to investigate the matter. Honorable members, it is worth noting that the above cited provision of the standing orders does not expressly provide for the procedure for nomination of the 5 members to be appointed. MCA 56 nio mendekithitie ndereti ya kwenda CEC uyu ahagurwo, eri makiregana na itua riri, umwe nake akiaga guikia kura yake, nao MCA 26 matiuma giikaro-ini kia bunge mihango ino igithie na. Do we punish someone because of things done even before they got sworn in? 2 months down the line only, and so many things had been done. Is our conscience clear? Mr. Speaker, we are very serious in our work of oversight. Hamwe na mahitia maria CEC uyu arekwirwo ni kwaga gutara gavana iguru rigi mihuthirire ya besha kuringana na ugai wa kigina kuma thirikari nene, gutua matua make atekuhoya utari kuma kuri kamiti cia mwanya bunge-ini ya Kiambu na kuhitukia kigina kinene makiria makiria kiendekithitio ni kamiti cia mwanya bunge-ini, undu umwe na kwendekithia kigina makiria kuhuthika guthamiria aruti wira thirikari ya kaunti ya Kiambu kuma kuri mufango wa insurance ya NHIF na kumatwara hari mufango wa insurance ya MUA hatari uiguithanio. We are here on merit and we are here presenting issues of her incompetency, and I want to inform anyone else, the same people who think that we are somehow practicing malice when we are on this issue. We gave a wrong person, the wrong docket, the wrong job, and now we have gathered here for the sake of this county. They are clearly misguided and I want to support them. Nancy Njeri Kiroba ni umwe wa CEC aria maregetwo kuhitukio ni bunge ino makiuga matiganire na ukinyaniru wao wira-ini, no agicoka kuhitukio na kuingirio wabici MCA amwe matari bunge-ini ino na kwihitithio kwanjiriria wira. Handu-ini ha Inoro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, nano kilomita igere kumaramine. Thogora negiri iganare 50 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotishine cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Juja Farm na thogora giri 500 na kuona brotino o muthenya. Na yo deposit negiri iganare mwe balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts
with a fire. Bila moto ya Sorio sina job. Hakuna kiranzi. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni Sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. John Medhu akonyita ogeni we muikari wa Nyandarua iria-inĩ rĩa All Bolsat rĩrĩa rĩkirie kũhwa. Ndikiakinana muno guku guothe muno na kubatie gukora tukoiria ona kuria kubatie gukora kuiria kuria karuguria campaign yo hadi wa miti kurigitira mugeni wa gitio agakorwo Deputy President Man Rigiji Rigathi Gachagua hamwe na atongoria ngeigi aini Jose Gatutura na Samido onao nĩ magakorwo kuo. Nĩtwakire wega nĩ guthura Medhu. John Medhu Kafa Medhu Nĩwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na cia kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707-666-000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Ona ũyũ oka nake akũgerera igũrũ akũgũthe yaga kũhonokia. Nĩndakwĩra ũyũ nĩ egũkinya breki. Wendu kama kemam uria tugwika ni atiriri kinya eho ghost yo ithui no nginya tumimenyera tukumika. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Nĩtwacokereria na kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware nginyagia iharo-inĩ. Timu ya Gor Mahia nĩhotire timu ya Bandari na bao 2-1 ngucanio-inĩ imwe ya ithathatũ cia ligi ya Kenya Premier ĩrĩa ithakirwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Benson Omala nĩwe ũbungire bao cierĩ cia Gor Mahia nake Andrew Juma afungira Bandari bao 1. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Kakamega Homeboys ihotire Kariobangi Sharks na bao 3-1. Posta Rangers yahota Bidco United na bao 1-0. Nzoia Sugar yatungatĩra Wazito na bao 3-0. Tusker yahota Mathare na bao 2-0. Nao Police FC yatandĩka Nairobi City Stars na bao 4-2. Bosses Mudavade wanakwenda kwenye kona flag ile kuweza kusherekea. Anasogea, anachengwa mtu hapa namna gani, inatoka lakini anafunika. Christopher Masinza Mbehelo alijaribu Kevin Ouru kuweza kunasa mpira ule, lakini labda nguvu aliyopiga na Christopher Masinza Mbehelo anasherekea kweli kweli. Abana Biengo alama 3
Na kuma kũu iharo-inĩ mwĩroreri hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ma inoro hwaĩ-inĩ. Mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa ithatũ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mũthenya wa ndurumeni tũgũkorwo hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa The Service Party nĩkĩo TSP Mwangi Kĩonjũri thĩinĩ wa studio tũkĩarĩrĩria maũndũ meho matiganĩte koguo tũcemania cihanda thaa ithatũ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni ya njĩra ciĩko na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũragwetha